Bũrũri Handũ Warũma ũkĩreherwo nĩ AMG Realtors. AMG Realtors, tuĩka mũigithia mũũgĩ. Ngatho muno makiria mwiroreri wa Ithaka TV ni guthie na mbere na gutwarana hamwe na ithui ni twacokereria gikuunja-ini gia keri gia tabarira ya bũrũri Handũ Warũma. Ririkana tabarira ino ikoragwo yumagaritio ni kambuni nguthi ya wendia wa migunda, kambuni ya AMG Realtors, aria ngutuma gutuike wa kumaceka nenda-ini ciao ciothe cia ukinyaniria, utuike wa kwaraniria hamwe nao namba-ini yao iyo ihau uguo, utuike wa kumuria ni project iriko mari nacio kwa ihinda riri, ukorwo kigwatira haku ungita haku ni migunda irathie guthie na gutire kindu kiega ta kuigithia tiri-ini. Ni amu thutha wa miaka 10 kiu no kio kindu kiria ugakora ni kiongereire nginya thogora. Ndungiringithania mugunda na ngari, tutira ni wega ubatara ngari, no utonga wenda kuigithia na ugi, be the smart investor, tuika kuigithia tiri-ini. Tukorwo tugicokereria gikuunja-ini gia keri mundu gwitwo Gaturu, na riboti-ini iyo ingĩ tugukorwo tukihutĩrĩria ri ni riboti ya mundu gwitwo Robert Gĩtuhu. Riboti ĩrĩa yakorirwo ĩgĩkĩrĩrwo ũritũ na ĩkĩandĩkwo ngathĩti-inĩ ya Daily Nation mũthĩ wa gatatũ gatarĩki 23, na mwanake wa mĩaka 28 ri kigeranio gĩa KCPE ageire max 400 na KCSE yakorirwo akĩgĩa A-, na thutha hau akorirwo akĩingĩra University of Eldoret agĩthomera bachelor's degree in mechanical and production engineering. No thutha wa mĩaka iyo yothe gukorwo miaka 28 kuria Mombatha agituika wa kwimundia mwaki, na nika riboti akinyingi makorirwo makiona na mbica ciake cigikorwo cia guposto nginya Facebook by the way, na andu ni makorirwo makiona ni ahotire kuhonokio, no indi gukua gwake ri kumanire na nguraro icio gukorwo ci nyingi agikorwo ndahonokire, na kuratuika erutire muoyo ni undu wa thogora wa muturire gukorwo wabatirite na muturire-ini wake thengia gukorwo engineer. Ngathĩti ya Daily Nation page iyo ya gatatũ muthenya wa ucio wa Wednesday ni rauga aendaga gutuika mũmbunge, na muthamaki wa bũrũri ndagĩtarĩ President William Ruto ni one of his role models, tondu na ni aria mu post page-ini yake. Riu ni tucoke haha niguo Baba Elias atuhe mawoni make kuringana nake ona mbere ya tukite kihonia ri niki gikorwo githiete na mbere. Mwana uyu niki akoragwo agite tondu ni mundu mugi mwana ekurikia guthoma ri wone ni ari guthoma nduthomithagia mwana ikare hau acha uthomithagia mwana ona agikagura ngari ndaguraga ate agukua aguraga ona kaba kuhutukagenda rukungu barabara. No we ona na andu ari angi akuru kamera ukura mwanake ucio wakwa uri ategera na ngari iyo ona ndurona ati ni angi agukua na ni akuhuriria rukungu. Mundu akenaga mwana agithie hanene gukira haria weima. Koguo mwanake ucio ona muciari ucio haria ari nenda ruo ruingi muno ni agirirwo gukorwo o mundu wothe agie na mundu wa kumenya na agekira iratu cia mwanake ucio. Ona ina wina kanyamu kanini kari urona ugekira iratu cia mwanake ucio kamenya githomo kiu ndarathomaga atari na yimu, na tugiko turathomithia githomo mwana akinye level iyo ri ucio Robert ni uhoro urari na ihoru mwingi muno. Ona riu no uri na ihoru tondu tutui ni andu aigana magika maundu macio, tondu ona mwanake to ucio aiko ni amwe o tuhutie hanini ari amwe maretio mbeca mathie mone wira me yake ri riu kuona kigikawe kirari kira andu ethi. Koguo haha he kwenda hacario njira ingi ya andu mari thirikari irute andu mari thomithagia andu psychiatrist niguo arikia cukuru ri gwakwo psychiatrist icio thirikari no irihe ona me kanitha ugakorwo ni maraheo nafasi magataririo hanini tondu handu haha ni kihonia kia meciria, tondu ringi akona ta akinya mwico na he na mundu ungi ungihota guteithura uhoro uriku. Kuu thirikari yanjie gucoka uhoro wigi psychiatrist makatwaragwo nginya makanitha kuria youth iri aya mararikia cukuru na makiuma university magoka makarithio kuu niguo tugerie kuhonia undu ucio. Baba Elias, di mwana waku uria mukuru na miaka igana? Mwana uria wakwa uria mukuru ena no aguciarwo 1997. Uguo ni mundu ina miaka 26. Haya, hihi we wita muciari ri na tutingikiuga ati ni tuku blame nyina wa
mwanake uyu mundu gwitwo Robert tuge ndamurerire wega murerire gitunio kwenda mekuga ihi tongo ni gwitietiaga tondu ru gwiruta muyo ni undu wa ni undu muritu muno wita muciari wina mwana wa miaka 26 ri ni undu uriku wikaga ngurani gutigira ati mwana uyu waku ri thengia ukorwo ati ndari na wira ri ni athomete akarikia ri ni wakorwo kimutara ati ona kuhana uu akiriririe ni undu uriku wita muciari wikaga ngurani mbere biu ona riria ingiona handu ekwirugamirira erugamirire kindu gitwo ciringi yake ikoragwo yeherete meciria-ini makwa tondu riu haria ndamuguragira nguo ndiramugurira koguo nangiona kibarua gia thiku igiri one ciringi yake ri ndihwe kwigurira nguo na ndikwenda ndagure mutu ati arehe nyumba ni ari uria agiriire kuria nyumba tutigatenge ciana tuge kiria iterugamiriire tutigaciuge ati cikare kando undu ucio ni uracangira muno gutuma ciana icio cianjie kuona ta cikiri ciau aingi meciragia riu ni arikia cukuru athie Nairobi na ringi athie ri we nawe waigua ati ni arathie ni urenda wi muciari kwenda kufuata gaciringi kau ona tondu no oneke ibarua akona magana make nderi icio ni ciaketeirie na athome na ciamenye ti athome githomo giki kia cukuru athome amenye uria life iranjia guthie na hau no ho eguka ringi ayandikiririo uria kugakombo mbeca kundu anjie ku invest no ndugeterere ati arehe kindu ona muciari ndagirio gweterera ati mwana ime na njira amurehere kindu we waciarire mwana ndwaciarire akurehera kindu no agikurehera angigateithio ri Ngai ni sawa riu ni haria ingiuga mwena ucio no mwana ona ina miaka 30 no mwana ni atige gukumwo tondu nayo ngitiga uria ureka tha ici ri kwanjia gucoka ungikorwo hana mwana ucio no ko wi mowasi kwa mwana ni etikirio ambere kwa ri akanyua na wahota kuona kanyamu na uko na credit mburire credit tiga gutuga ati ni gukumia arakumia mwana ni mwana ona uko wina miaka igana nake na miaka 90 no mwana yes na gaturu guciria ni macio nimo mahitia guciria ciari ingi makoragwo namo guciria ndu tondu mwana wakwa ni athire Nairobi ri akorwo akinjikiria kindu tuge mirerere no tofauti no guciria he mundu wa githomo kaundu he mundu athoma kaundu ati high expectations na he ringi aciari amwe ndirauga ni othe wakora ni arahe mwana pressure muno na gukorwo akimwariria uru kumwira riu ndaguthomithagio wothe ugatinda haha kaba ingiekite undu ungi ngwiciria ni magatagati ka maundu maria tuguthoma anyway mundu gwitwo Wanjae reke tukiatirire reke tuthie kuri a Kenya no matuhe mawoni megimaine na riboti ino ya kieha ya mundu gwitwo Robert gukorwo erutite muoyo ni ngarama ya muturire kwambatira thengia wa gukorwo mundu muthomu tuwe mawoni ma Kenya tugicokereria tucokererie na ikireka ringi o riri turathi kuinikiriria tabarira ya bururi Handũ Warũma ni hamare twajitagwo Edward Kinuthia munene ndi muikari wa guku GIKUYũ na no kuo ndutagira wira undu ucio ni undu wina ruo tondu nyina ndironie ni mutumia wigiite muno na agathinika muno akamuthomithia kinya hau amukinyitie na matumaini make mari akorwo na muikarire mwega tona ndeigua renda athie wira atuike acoke aingirire uteti atuike MP riu mwihoko wothe wa nyina na andu ao ni uratuikire tu na ni undu wiruo muno muciari arerete mwana akeima wacoka kurikiriria na kiundu ta kiu riu mbeu njithi mekwenda riri mehe hinya na mamenye kwaga wira ti ati no ika magite ona ithuĩ twĩ mabiacara-inĩ tũrĩ mawĩra no maraga no tũhe sacrifice ũkehe hinya na ndũkagerie kwĩgera ngero tikuo solution kũrĩ maũndũ Ngai amaigĩire na metĩkĩre kwĩyũmĩrĩria. Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Kevin Mwangi na njikaraga mwena wa corporation o gũkũ gĩcagi. Hiyo ni huzuni sana tondũ mayouth nĩ mageretie na kĩo mũno mũndũ agathiĩ akarie na mũndũ ũgakora rĩu ta Robert no ko hihi nĩ ararĩtie na andũ aingĩ no ningĩ arĩa marĩ ho thaa ici ĩyo tiyo solution ya gũtũma atĩ to solve the problem mathĩna marĩa mũndũ enamo nĩ tondũ kwĩũra rĩu thaa ici ũhoro wake nĩ mũthiru no ko hihi nĩ ararĩtie na andũ erĩ kana atatũ kana ona akageria ũndũ ũrĩa angĩkorwo enaguo. Tarĩu me advice youth tondũ thaa ici onani ndĩ thukuru ndĩ high school you want advice youth what you can do it with all your heart tondũ Ngai nake we nĩwe ũrathimaga mũndũ. Robert nĩ arathomete nĩtũiguĩte ũhoro wake ũrĩa arahetũkĩte igeranio no nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ ndarĩ na plan
ya maundu niki akinyite handu ta no ni pole muno kuri family na kuri andu aria othe magereire thiini wa horo ucio othe lakini wale wenye wamebaki youth tafadhali do what you can do kama uko na talent ensure that your talent yako una utilize well avoid drug abuse kwa sababu hizo ndio zinafanya some of the youth wana end up in such a critical conditions. Okay, marito makwa ni Recho wa GIKUŨ na jikaraga Kabete, my hairdresser. Okay, for my opinion, kũu nĩ kwenda gwake because to mũhaka ũkorwo ũreka professional rĩrĩa ũthomeire. Ata out gũkũ nĩ tuona mũndũ nĩ mũthomu, rĩngĩ arendia matumbĩ, rĩngĩ arendia handkerchiefs. So iyo ĩrarĩ decision yake. To mũhaka ũkorwo wĩ such educated. No ũcarie kaũndũ kanini ũngĩka, no we ũgatherũkia matumbĩ ũkendia. You know, mbeca citiko ciandĩkĩte wĩra ũrĩa ũrutire. So there is a lot of hustles out here outside. So no ũcarie kaũndũ ũngĩka, o kaũndũ kanini. Yeah. Niĩ njĩtagwo Nixon Kimathi, njikaraga GIKUŨ, na ndutaga wĩra wa kwendia iratũ na ngũbia. Iyo ucio no kore ararĩ na depression kana stress igikira. No na riu tutingĩmũtuĩra ati ni the cost of living. Gũtirĩ cost of living, ararĩ na depression ciake. Tondu no depression gũtirĩ kĩndũ ũtangĩka. Ucio no depression kana stress irakira. Tondu nginya andũ aya mathiaga kwĩita rĩ, ũkoraga ni depression yakira. Ikamu affect uguo design iyo. Koguo ndũngiuga ni cost of living, mũndũ ndangĩcina ni ũndũ wa cost of living. Ndũngĩcina tondu andũ nĩ gũthĩnĩka marathĩnĩka no tũra survive. Uguo depression iyo ĩtũmaga mũndũ agakĩra maũndũ mau mothe. Niĩ njĩtagwo Henry Kuria Mũhĩa, ndĩ mũikari wa GIKUŨ, ndĩ kijana mũnini na ndutaga wĩra wa kwendia smoki. Gwĩcina ti wega to mawĩra ma mtaani mekuo ta kwendia smoki, no endie matunda ta ũguo, no ũkue mĩrigo, no ũcine mbembe ũguo ta aya maracina haha mbembe, kwĩyũraga ti wega no ko maica me igũrũ. Haya, macio nĩ mawoni ma Kenya megimainie na riboti ĩyo. Hihi mbeũ njĩthĩ aingĩ marakiuga matikĩrĩ na mawĩra, no ũcio nĩ ũndũ ũmwe ũrĩa ũracũngĩrĩria mbeũ njĩthĩ aingĩ gũkorwo hihi makĩruta muoyo ona kana magĩkorwo makĩingĩra harĩ wĩkinaĩ. Kumanagia na mũndũ ũgwĩtwo Gaturu, tũkorwo tũkĩingĩra riboti-inĩ ya mũico, na riboti ya mũico nĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Mathe Wangara. Ĩno nĩ riboti ĩkenetie Akenya aingĩ. Akenya aingĩ marauga ũyũ nĩwe champion, ũyũ rĩu nĩwe tũrendaga. Hatarĩ ũyũ ũkĩte gũtũhonokia. Huyu ni yeye. Nĩ gũkũringana na interest ya mũndũ. No kũratuĩka atĩ kũrĩ na kamuthako karathiĩ na mbere. Nĩ amu onakorwo ũrĩa wanyitirwo anga niwe harĩ na ũngĩ wĩ nja niwe na tiwe, na kũratuĩka atĩ mbeca iria ciakorirwo cikĩnyitwo nĩ ciringi mirioni 13.4 iria kwatuĩkire ciakĩnyitirwo hamwe na kĩndũ gĩgwĩtwo ndawa cia kũrebia. Imwe nĩ imwe ciakorirwo cikĩhithũkio gũkorwo nĩ irakĩenderio mbeũ njĩthĩ na kĩ na kũrĩ na riboti cianarutwo na hau kabere-inĩ cigĩmainie na ndawa cia kũrebia na ũrĩa andũ mananyitwo igathiĩ ũguo igathira. Tũke harĩ Baba Elias, kiuria gĩkĩ riboti ĩno rĩ, tondũ kũratuĩka mbeca ici rĩ, kũratuĩka ciagĩrĩire gũkorwo ĩkĩrĩtwo akaunti ya KCB already nĩ maabitha borithi na makorirwo magĩcinyita, no itire irekĩrwo. Ũguo mũtumia arakora kiuga atĩrĩ, na inyuĩ nĩ mũrathakĩra tondũ warĩrĩ nĩ mwanyita na mbeca ici mũrerwo mũtuĩke mwa gũci deposit akaunti-inĩ, mũtirĩ mũraci deposit na mbere yake nĩ arakorirwo akĩandĩkithia akorwo agĩkĩrekerio ũrĩa wĩ thĩinĩ rĩu. Kũrĩ na rĩu ningĩ wĩ nja. Kũringana nawe kastori gaka gothe rĩ, ũrakoya na njĩra ĩrĩkũ? Ũndũ wĩgiĩ wanja ndawa cia kũrebia rĩ, ndawa cia kũrebia itirutagwo nĩ wananchi ta niĩ, mwananchi wa kawaida. Mũndũ ta niĩ ndingĩruta wĩra wa ndawa, tondũ ndawa dosi ĩmwe rĩ, ũgĩthoma history ũkaigua dosi ĩmwe ya mwana akĩnyua, mũndũ ũrĩa aranyua 3,000. Na 3,000 nĩcio irarĩo kĩndũ wiki 2 gũkũ ona itirakinya. Koguo nayo nĩ dosi ĩmwe. Koguo already nyamũ ĩyo ndawa cia kũrebia itindiragwo na mũndũ wa kĩrĩa wa andũ aya ũrona hasũra, iti hasũra wĩ nacio. Icio nĩ mũndũ wĩna uwezo, tondũ ona mbeca icio mirioni 13 icio turuma 4 rĩ, ona ingĩkorwo nacio nĩ ũgũkora nĩ ngwanjia kwambambaika. No mũndũ ikarĩte wega na mbeca icio aracigweta ta ciringi 13. Nĩguo ndona handũ hau already gathiũrũrĩ kau
nĩ kũhithana marahithana he ũrĩa na nyamũ ici itithondekagĩrwo Kenya ciguma mũrĩmo na mũrĩmo ona kũingĩra kĩharo kĩa ndege kwĩ hinya mwananchi wa kawaida hazura gũthiĩ kũingĩra ndege-inĩ aingĩre ambire gũcekwo haha gũthiĩ kũhutia ndege na mũndũ ndege ĩna kũrĩa thĩinĩ koguo nyamũ ĩyo ĩrenda mũndũ ũrahota gũthiĩ mũrĩmo na agacoka koguo gathiũrũrĩ kau matige gũtwĩkĩra ũhinga haha thĩinĩ tũtingĩtĩkĩra maũndũ macio tondũ gũkũ ta rĩu itũũra tarĩrĩ rĩakwa rĩ he hĩndĩ kũrarĩ operation ya bangi na bangi mwananchi no arahota ũyũ mũnini na nĩ manyitangire andũ rĩrĩa operation ĩrĩa ya Gachagua yanyitĩte andũ ta kĩrĩa Gachagua rĩrĩa aigire macibũ mehere wĩra-inĩ kana bangi na njohi yehere kana macibũ mehere macibũ meka operation rĩ ĩkĩnyita arĩa manyitirwo rĩ bangi karoro kamwe nĩ ciringi 40 na ciringi 30 koguo icio mũndũ ũyũ mũnini nĩ ekũhota kũnini nayo no kĩndũ gĩgũkĩra igana magana merĩ atĩ nĩ ndawa ya kũrebia rĩ ĩyo already tweherie he mwananchi ũyũ mũnini ĩrenda andũ aya mena mbeca nĩo marahota kũingĩra ndege na makamĩrehe niĩ ona matatũ kũingĩra Nairobi na nĩ igana rĩmwe ĩrĩ ona hinya ũkwamba kũgũra mũtukananio Nairobi ũgũthiĩ kwa igana rĩu koguo hau matige kũhĩngĩca andũ maheane ũtheri hau wanja he mũndũ ndĩronire mtandaoni akiuga atĩrĩrĩ who is the real Mathe Wangara nĩ arenda kũmenya ndaramenyeka nũ na nĩ ame thutha wake twamũkĩre mawoni ma Mũkenya megĩmainie na riboti ĩno ya Mathe Wangara tũgĩcokereria rĩ nĩ kũinĩkĩrĩria tabarĩra ya bũrũri Handũ Warũma Mathe Wangara rĩ nĩ aronania mũtumia ena hinya biacara ĩyo araruta koti mũndũ ũgitĩirwo na kũngĩ angĩrĩ thĩinĩ mbeca cirerwo cigwo bengi ya KCB itirĩ ciatwarwo nĩ kuonania harĩ andũ mamũgitĩire na gũtirĩ kũndũ egũtwarwo na tweterere tuone. Naweza sema at first Mũyuthi ndagĩrĩirwo gũkorwo akĩhũthĩrwo nĩ andũ. Niĩ nĩ ngona ũndũ ũmwe ngoo thĩinĩ wakwa wa atĩ hĩndĩ itamenya nĩ gũkuĩrwo ndakuagĩrwo meciria no hĩndĩ ndarĩkirie kũmenya ndĩyo niĩ mwene rĩu nĩ niĩ nguanagĩra meciria thĩinĩ wa maũndũ marĩa mo. Ũguo Mũyuthi hĩndĩ ĩrĩa aretonyania thĩinĩ wa ũhoro ũcio amenye rĩu we mwene nĩ aregagĩra gĩtĩo tondũ we Mathe ako biacara na ako na support yake we ũngĩnyitwo nĩ thirikari we no kũrũgama igoti-inĩ wĩika ndũngiuga nĩ Mathe tondũ andakũĩ mũciari ũrĩa wa matikũraga oragaga nĩ kũnina nĩ ku uphold yani nĩ gũsupport supporta mũndũ ũcio kako na talent hiyo tunaweza sema ateithĩrĩrie yuthi kana taka youth wa grow yani not kũmanengere indo ta icio tondũ nani at one time I used to consume them no rĩu ũmũthĩ ndihũthĩra tondũ ndamenyire ũcio nĩ aranyenderia no ndarahũthĩra nĩ mbeca arenda per day anaomoka tu peke yake niĩ ngatigwo ngĩcota ndĩna mathĩna ngahũragwo nĩho ndĩ iki ukienda huko tao hiyo Ngara especially hapo hivyo Grogo na wakora rĩu kwĩna ma youth especially youth wadogo sana wathikĩrĩria mũndũ ũcio ametoka shule juzi amekuwa jobless the only thing amefanya nĩ kũingĩra ũcũkũra-inĩ rĩu nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ ndai na ũndũ ũngĩ areka ikabidi consume the drug icio Mathe hiyo si shughuli poa kwa sababu nafaa kuwa umesupportiwa vijana watoke huko na hiyo ndio hata idea yenye nakuanga nayo ati ingiona kamweke no nyite kijana ucio ndimuonererie this is the way afanye kitu poa ya maisha instead of kushika mangoi ukiangalia vile nilikuwa naiva ungeona ule ni daiva mangoi macio nilikuwa nalilima tu kila saa no rĩu hĩndĩ ndamenyire ati mũtũrĩre ni wakwa ti witũ ona angĩkorwo ndendete arata akwa atĩa ona angĩkorwo nĩ ndendete andũ acio ũrĩa manyendagĩria nĩ yakinyire handũ ngĩciria ũndũ ũrĩa ingĩka mũno no thaa ici rĩu ndĩ Gĩkũyũ gũkũ thukuru thomagĩra haha Gĩkũyũ PCA Township for the adult saizi saa ndio namaliza next year ndio nafanya exam. Mathe Wangara ũcio niĩ nguga nĩ the queen of the south niĩ nguga ũguo tu she the queen of the south ũcio gũtirĩ handũ mangĩmũtwara atũrĩte gũkũrwo ho nĩ atũrĩte mĩaka mĩingĩ ũrĩa nĩ queen of the south gũtirĩ kũndũ angĩtwarwo maoni makwa nĩ ũguo ũguo ũcio gũtũra mĩaka mĩingĩ na Ngai amũrathime na andũ matikamũgie rĩngĩ matigane nake
Thank you. No kiugo ria Kenya muno makiria mbeũ njithi marakiuga ũndũ wĩkĩgemainie na Mathe Wangara we macio nĩ mawoni mao kumanagia na mũndũ gwĩtwo Gaturu mũndũ gwĩtwo Elias na Baba na korwo tũkĩinĩkĩrĩra tabarĩra reke tũhe Baba Elias kanya ga gũtugĩra ũhoro ageithia andũ maigana ũna acokia tũme ndũmĩrĩri cigana ũna tũkĩinĩkagĩrĩria Baba Elias. Hakwa ngwenda kũgeithia mutumia wakwa ciana ciakwa hena Elias ngũkuhĩrĩrie ciana ciakwa na mũndũ wetirwo ũyũ rwe wa kerĩ Elias ndarĩ haha. Elias athirio cibarũa ciake. Ũyũ rwe wa kerĩ cukuru etagwo Joseph Mũniũ. Elias kweheria Mathĩi ena kau gĩtarũ. Ũrĩa ũngĩ wĩhithĩte harĩa aretwo George Mark nake form 1 we form 3 no megwĩthoma ũguo tũgĩtindĩkaga tondũ tũbebe no tũragĩkũra. Rĩu mũtumia wakwa etagwo Sera Wanjirũ Mathĩi mutumia nyendete tondũ korwo ndegũkĩharĩrĩirie gũkũ nona rĩu tũtingĩaga handũ ha gũikara na nĩamũkaribisha nĩũkũmahe makorobia nĩmegũkua makorobia makarinde marĩa nĩũrona gũkũ nĩ kwa mũrĩmi nĩndĩrona agĩmarora harĩa Mũniũ nĩũkũmathondekera makorobia rĩu magũkuga rĩu nĩ twanora hau hagĩrĩ hega nĩguo atirĩ na thĩna atirĩ na thĩna rĩu hakinya harĩa ngwenda mũkinyie ngeithi citũ ciakwa ngwenda mũkinye MP witũ majority leader Kĩmanũ wa Icũng'wa mũmwĩre ciana no tũrathomithia ahote gũtindĩkana kũrĩa ũrĩa tondũ nĩarakĩhutania na mũthamaki hau amenye ũrĩa egũkĩingĩrĩria kanyamũ ka mbacarĩ nĩguo tũhote gũthondeka ciana ici citũ cione na ahote gũgĩcaria ũrĩa egũcithondeka nĩtũĩ harĩa akinyĩtie nĩarageria mũno kũu kũngĩ agerie gũkĩmenya mbeũ njĩthĩ ũguo ĩranjia kũnyua gwĩcina kũrĩa yathoma na kĩ o akĩruta wĩra wake harĩa akĩmenya ũrĩa mbeũ njĩthĩ tũkũmĩteithia nĩguo tũtikaigue kaũndũ kau ka Robert na tũtikaigue ta acio maratunywo mbeca na kũrĩa kwa Mandago athondeke gwake tũigue tuge ũrĩa Kiambu a Singapore amenye nĩguo hau nĩho tũrĩ. Asante sana. Thengiũ mũno. Mũndũ gwĩtwo Wanja nĩ ũrĩa ngwĩka na njĩra ya naihenya tũtanaingatwo rĩ nĩguo matikanakorwo mericũka ũhoro wa makorobia nĩkugĩra mwĩroreri ũhoro ngagũcokeria ngatho mũno makĩria nĩ ũrĩa watwarana na ithuĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Gaturu wa Njeri nginya ikĩreka rĩngĩ ũguo tu ũguo. Aya kumanagia na hau mwĩroreri mwende wa Ithaga TV na niĩ nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩrĩra gaturumo tabarĩra ya bũrũri handũ Warũma ririkana ngwĩraga atĩ no wega ũtuĩke wa kwaranĩria hamwe na ithuĩ tũhe mawoni maku twĩre ũrĩa ũraigua wĩgiĩ tabarĩra ĩno ya bũrũri handũ Warũma na twĩre ũngĩenda tũke kũ kũhĩtũkĩra namba ĩrĩkũ namba 23912 23912 ĩyo nĩ ndũmĩrĩri nguhĩ utwandikire utwire hihi Ithaga TV nituramugeithia nie njitagwo Ng'ania na hari tabarĩra fulani maya nĩ mawoni makwa hari Ithaga TV maya nĩ mawoni makwa wewe ukenaga ugacanjamũka wewe fan witũ aranĩria hamwe na ithuĩ yes no ririkane utwĩke mũigithia mũngĩ wĩna kanyamũ gaku kega wĩna kanyamũ handũ wĩna gabeca igithia tĩri-inĩ gũra mũgũnda kwa AMG Realtors na nĩ marĩ wabici harĩa AMG Center hakuhĩ na Mountain Mall Roosters barabara-inĩ nene ya Thika Road umacerere kana umahũrĩre thimũ ũmere atĩrĩrĩ niĩ ndenda kũgũra kamũgũnda mwĩna kĩ ũheo mbei iria itiganĩte harĩa ũkũigua nĩho kũhota gwĩthukĩra rĩ gwĩthukĩre ho wĩigithie tĩri-inĩ na mama mũthenya ũcio nawe ũkĩinũka wamũkĩra title deed yaku onawe ũkaiguaga yes ndĩ mũtumia yes ndĩ mũthuri ũkaigua atĩ wĩna kautonga wĩigĩte handũ either ũkendia thutha-inĩ kana ũgathiĩ wake mũciĩ ĩtiguo ũcakĩrĩ ũtonga na niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Wanja wa Wambui o nginyagia mũthenya ũngĩ tuĩke wa gũtũbuata nenda-inĩ citũ ciothe cia ũkinyanĩria Ithaga TV wathiĩ YouTube subscribe Facebook follow Ithaga TV official na nenda citũ ciothe cia ũkinyanĩria nĩ amwe tũrĩ na maũndũ ma mwanya na maũndũ mathaka mũno makĩria marĩa tũkwĩigĩire nĩtwacokia ngatho na nĩtwakena nĩ ũndũ wa kũnyitwo ũgeni nĩ Baba Elias gũkũ ike mwena ũyũ na o nginyagia mũthenya ũngĩ bye bye twaririe
Bũrũri Handũ Warũma ũkĩreherwo nĩ AMG Realtors. AMG Realtors, tuĩka mũigithia mũgi.